Thutha wa gũikio ngono mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku magĩkuruhanio na ũhũthĩri mũũru ona ngukumio ya ciringi birioni 4.5, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kenya Power Ben Chumo na ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ Kenta Rose, arũgamĩrĩri a kambuni ya Mua Trading ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na kwendia transformers itakinyanĩirie ikĩro, othe na aruna ao makĩhinga 19 nĩ makinyirio igoti-inĩ. Not true, Your Honor. True or not true, Beatrice Meso? Nao na thutha wa gũthomerwo thitango itanyihĩire 7, kwĩroya nĩ mareganire na riboti cia ũnyitanĩri harĩ ngukumio ĩno, rĩrĩa igeria rĩa mawakiri arĩa mamarũgamĩrĩire rĩa kwendekithia maheo bodi rĩtanaigana mũcirithania Douglas Ogoti gũtuithania kana nĩ mekũheo bodi mũthenya wa ũmũthĩ. You know, we are starting to apply jungle law, and we are going to prejudice accused person. I plead with you, Your Honor, to invoke the law as it is. And I am not, Your Honor, sorry to say that the law is being abused by the prosecution. And if we start with this kind of state today, we are going again to start on the wrong footing. Cira ũyũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere rũciũ kũrĩa ekwĩrwo mahingĩirwo njera-inĩ ya ceceni ya borithi ya Gigiri o magĩtanyaga nĩ makaheo bodi. This matter is adjourned to 17th July 2018 at 8 a.m. Accused to be held at the Gigiri Police Station. Na macio magĩthiaga na mbere, minista wa hinya wa thitima Charles Keter nĩ amũrĩte Jared Omondi Otieno ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Power, akiuga ithenya rĩa Ken Tarus ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma watho. Ambrose Lemaon akĩamũrwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna, nake Joyce Awina akĩrũgamĩrĩra wendia ona ũtambia wa motungata. Angĩ gatagatĩ ka 10 arĩa maamũrĩtwo nĩ hamwe na Peter Waweru akĩrũgamĩrĩra ũtambia wa thitima mataũni-inĩ na Charles Ng'eno ta mũthũrimi wa mathabu gatagatĩ ka angĩ. Thutha wa mathaa 6 mawakiri a ekwĩrwo magĩtanya nĩ mekũheo bodi, rĩu ekwĩrwo aya megũthiĩ na mbere gũikara rũmande nginyagia rũciũ thaa 2 rĩrĩa mũcirithania Douglas Ogoti agatua itua rĩa kana nĩ mekũrekererio na bodi. Ngiribotera Kameme TV kuma Milimani, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.